Mwamukeri magongona mandwairo Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu mwene nya. Good morning, ni hao, guten morgen, bonjour. Tomo kumia Yesu Kristo, ni eje tagwa muthoni wa Kiruba. Mambo vipi? Mambo poa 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 poa. Poa wangu wana ndizi ya Wakihenjo original in Kameme FM. Karibu sana. Hatikire ndoge. Good morning. Muthee ni akirandi. Muthee ni aland. Ni arandi goko mitambo-inĩ acokeria Ngai ngatho nĩ kũrandi mitambo-inĩ. Yes. Na muthikire tũgagũcokeria ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũikara mitambo-inĩ nĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Yes. Niĩ nani ndĩ mwega. Gĩthogoro nĩ kũceo biũ. Niĩ ndoka wega. Ndarahũka wega. Ngacokeria Ngai ngatho. Gũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera. Gwĩkĩra barakoa kũrĩa kwagĩrĩire. Kũ sanitize. Macio mangĩ tũgatigĩra nyene. Hatirĩ ũndũ. Kwanyu kũhiana atĩa? Gwitũ nakuo nĩ kwega. Gutina maundu nginya ndĩra rap rap ndĩra rap gutina maundu ndĩrarandi wega ndaigĩrĩra wega ndarahũka wega ndaumĩra kambe wega rĩu ngĩũka wĩra-inĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũkinyia kĩhenjo gũkũ gwa Kameme. Ĩni ngumo na ũgoci nĩ ciake. Ĩni rĩu wakinya kambĩ, wakinya kambĩ ĩyo rĩ ũmũthĩ na ndiraririkanaga nĩguo mwarimũ Thanju, mwarimũ Thanju athomithagia ciana ikarwo hamwe, athomithagia gĩthweri, agathomithia kĩndũ gĩtagwo geography. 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 Rĩu ũmũthĩ nĩguo nĩ aikarĩte tarĩ acokerio ngatho na tũrona maũndũ maya nĩ maikarire matarĩ marathiĩ Thanksgiving na no megũthira. Rĩu tondũ wa gũcanganyika andũ mategwo nĩ gũcanganyika rĩ, mwarimũ Thanju ekũrũgamĩte harĩa kambĩ ena gĩkoti kĩna mĩhuko ta 20 kĩndũ o handũ handũ mũndũ agoka rita rĩake ũgaikia ũgaikia na ũkehera. Andũ aingĩ matiratambũra arimũ. Kũmũcokeria ngatho. Andũ aingĩ matiratambũra. Arimũ nĩ twamatongoria. Matongoretio nĩ ithe wa Iva, Mr. Solomon. Nĩ mwarimũ. Nĩ mwarimũ. Ĩni. Arimũ me mĩciĩ no nĩ gũkwagĩra, nĩ gũkũhingũka. Nĩ gũkwagĩra. Rĩu mwarimũ Thanju rĩ, nĩ ũndũ wa arĩa ahĩtũkithagia ciana rĩ, tũrona acokerio ngatho ũmũthĩ. Appreciation. Kamĩtĩ yakwa rĩu nĩ chairman. Kamĩtĩ yakwa nĩo marabangi. Kokorwo wĩ chairman wa maũndũ mothe. Ndũĩ nĩ kwaga hagaga mũndũ ũngĩ. Ũkũhota gũbanga maũndũ. Ũkũhota gũbanga maũndũ. Rĩu niĩ ndagĩkora nĩ hĩndĩ mũndũ arathiĩ, kora mũndũ na ndoo, akora mwarimũ Thanju harĩa, agaikia kanyamũ mũhuko, na twaugĩte gũtikaikio maciringi. Kwĩ mũhuko nginya ĩna gũkũ thutha, kora mũndũ nĩahĩtũka, erĩ atatũ. Nake kinya agĩita agĩcita amenyerere mũno ũndũ wa ũtheru. Ona egũthiĩ aruta kĩgoti kĩu. Acirute na gloves. Egũciruta ona ndekũruta ĩmwe ĩmwe. Sanitize tondũ nacio mbeca ciĩna gĩko kĩingĩ mũno. Ekwamba kũrindanĩria na kĩgoti. Ũguo kĩhana rĩ, athiĩ arindanĩrie sanitizer inĩ rĩu ciũme arinda rĩ rĩu arute acoke anĩke anjie gũtara ehe ndona mwarimũ rĩa mbere rĩ auma mũng'athu ũkona ũkagĩcimairaga ũkakenete ũkakenete wakinyĩrĩrwo wakinyĩrĩrwo na mwarimũ nĩ gũtheka aratheka wathiĩ niĩ nani ndathukia ũguo rĩ step by step nĩ ndikuhĩria harĩa ũguo nyuma na magana maigana merĩ magana merĩ no nyonie ndikũhotha merĩ tondũ mwarimũ ũyũ rĩ arĩ na thirĩ wa igana rĩakwa koguo kũhotha igana akĩrigane nĩ rĩega no rĩu hatirĩ cenji ndiuma na cenji mekũnyitanĩte ũguo ndona atĩrĩrĩ o harĩa mũhuko-inĩ ũrĩa rĩ tondũ kũrĩ maraikia igana rĩ ũgwĩkĩra merĩ njomore ũrute igana it is okay nyitĩte merĩ atĩa ndaikia merĩ ngĩthiĩ gũcomora igana ũguo rĩ. Ngathĩti ya wathiĩ ũĩ atĩa Thugunoi Express ũkĩreherwo nĩ thabuni wa mũtutu wa Sunlight. Kanioro rĩ ĩgaka na ngathĩti wathiĩ ũĩ atĩa Thugunoi Express warigwo atĩrĩrĩ ngathĩti na igana rĩ ngathĩti rĩ na mũthikĩrĩria wĩ all over the world mũthikĩrĩria nĩ niĩ etereire. Please you better not be confused. Ti community, ti community, ti Mount Kenya, all over the world tũnyaganĩte ũguo Rũraya nginya Paraguay, Dubai, Cambodia, Paraguay, USA, Colombia. Nĩgũkĩaga gũthikĩrĩria ngathĩti nĩ ũndũ ũrĩa warĩa njomo. Na nĩ ũndũ wa igana rĩmwe tu peke yake. Woya ngathĩti. Ndakĩhuria ngathĩti ũguo haha. Nĩ gũthiĩ ihenya ihenya. Peji ya mbere. Mwarimũ rĩ igana nĩ athiĩ agebange. Breaking news. Arauga atĩrĩrĩ mũndũ mũndũ niĩ ndirĩ handũ. Haiya. Ũrauga ndĩna COVID rĩ ũcio nĩ wa Kanyugĩ ragwĩtambũrũkia. Araria kũ? Base home home. Karen. No raigire nĩ mũrwaru. Isolate. Egwake. Isolate. Ona uti mundu raugite no raumire nacio ungithoma haria kianda ri no uma nacio no raumire nacio ona no oimire nacio akera kanyatha no we gutire mundu ukoragwo muretie ndakiuga Ngai ni atogitere mwe ni aguka wega ndungihoera uria ungi arware riu ni guthii haria na hathutha na thutha handikigwo toka toka we mang'a hitira rukenge kwenda Bungoma ma MCA kuingata Gladys Arachi kuria bunge kurahanaga ta kwa ngoma ngoma konyana woi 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 kurahanaga ta kwa ngoma kurahanaga ta kwa ngoma okithoma stroke 3 stroke 3 cup 8 cup 16 63 kurahana ta kwa ngoma borithi maraingira maragaragaragia makarogera mheshimiwa Ithera Chege ngingo kwa arogorwa thimo nayo chwa irathi na cokora MC ungiona akĩarũgĩte ũguo ũrĩa ũngĩthoma harĩa kĩanda mũtheu rĩ ikarirwo nda nĩ borithi mũtheu thuguma kurahanaga kwa ngoma it was huta ni susu thoma hau hau kĩanda one maturĩtie maruta moko igũrũ thimbo ĩrahiũragio ũguo nĩ borithi ũkarigwo ya kĩande mbica ci hau ũkarigwo ya kĩande ũkarora ana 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 mananunuhira mathaa merĩ o mũndũ o mũndũ ana kũrĩa mbunge ya kaunti ya Nairobi. MC atandatũ Tamaka, we need to be sober. Atandatũ ũngĩthoma stroke 18 cup 90 marinũkire matarĩ mĩgutho kũrĩa arathirwo gũtiũyũ erĩ maramerithia barakoa erĩ maramerithia barakoa ĩrarĩ heated susu heated susu Thai ke tuitherie citũ tondu tugukiuga atia na tutire kiguruka kana turire ukiuga atia na haro ti thiru thaa inya haro nĩ roka ti ũndũ ũrekĩtwo ũrarĩkaga ũkauma mbĩa ũkariga kaũikaraga heated susu ũrakariga ũguo ũgathuguma borithi acio katarĩ ũru ũngĩthoma harĩa kĩanda kwanja ũharũrũke tũrathiĩ page ĩno ĩngĩ ya kerĩ bara na tia ciendaga raũ acio nĩo mamenyerete Amos wa Juja tũkĩigue kana nĩ ũgũkĩhota gũteithateithia mĩciĩ haya rĩu nĩ tũthiĩ mwena wa mũciĩ ĩni ndagĩka ĩmwe tumĩre tondũ ithaa nĩ rĩkinyire rĩa mohoro ĩni rĩaku rĩa gũcokia ciũria na gũteithia family Amos wa Juja araiga mũtumia wakwa athire gwa sister yake na atũire kũu wiki ithatũ rĩu ngwĩka atĩa ũthiĩ kuo mumanie mũingatanĩrio hamwe Takiri undu ungi ma mundu agaga mundu akuri ciuria agoka ati gwi kansura kihenjo wacira wa Embu nie na mutumia wakwa o mundu aruga arutaga biashara yake mwanya hau ni hega niki kiria niki nie kiria ndathukuma njokaga ngaigirira metha-ini iguru we ndangĩigĩrĩra aregaga niki professor o kiria thukuma ri oka akagira Tamaka ni gutuika transparent nake mutumia ri ndaigagirira araiga atiriri aregaga niki professor tondu metha tondu mbia cigiko muno na metha ni ya kurira kwanja kuigira mbeca metha iguru na ringi gutuika ni kuri bendi nawe mwarimu wanyu wa natharĩ rĩ atamukaga ciugo atĩa nĩguo kũrĩ na rĩu kũrĩa Chingo Thaya rĩ he elder ũmwe ũkĩrĩirwo mũno elder wa kanitha hĩndĩ ĩno makanitha mataracokereirie rĩ he kĩndũ ehokeirwo nĩ kanitha ĩ na rĩu athuri a kanitha rĩ oro hamwe na atumia rĩ marĩ ona cira ũcio riko nĩkĩ to mũthuri ti Ngiria Mbũri ndakĩrĩ elder wa wa kanitha rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ tondũ kanitha itirathio rĩ eki naĩ nao nĩ mendete mũno handũ hataceragwo mũno kũng'etia nĩkĩĩ gĩekire atĩa nĩkĩĩ gĩatigirwo. Oh yes. Marakiuga tondũ nĩtwĩrĩga gũkĩgũrĩrwo inanda nĩ MCA rĩ cia gũkĩhũra rwĩmbo rwa kũgoca mwathani cithiĩ ihithio handũ handũ hacikare kanitha-inĩ na nĩwe ndirica cia kanitha nĩ ingĩkorwo na ngirirwo njarie nĩ ũndũ wa ĩtagwo atĩa aeration. Aeration, exactly. Marakiuga mũndũ no akungĩre haha na ngĩkungĩra handũ ĩwĩ thĩinĩ nĩ wahingũra mũrango tũhingagĩra na thĩinĩ. Nĩ kũrĩ mũrango wa kũhingwo na thĩinĩ na mĩini nĩyo ĩhingagwo na nja. Mĩini nĩyo ĩhingagwo na nja. Karĩa karwere kahingagĩrwo na thĩinĩ. Yes. Rĩu magĩciria marauga mũndũ angĩtonya gũkũ nĩaingĩra thebũ no kũhingũra hũndũre kĩ macini. Rĩu indo ici rĩ ero ndangiria mbu nĩwe ũkuĩrĩirie kanitha na mwena wa kĩanda cigũthi ciguo gwaku rĩrĩa tũgacokereria rĩ no ũhoro ũyũ mwega wa kũgatha njaicũ rĩ tũgacioyoha gwaku. Oh yes. Nĩ wega gũkĩhithia indo citigagĩthi na eki naĩ. Ake ero ndangiria mbũrakiuga ndikuona hena cina indo icio ona nĩ ngwĩtĩĩra mwathani nĩ kwĩhokerwo indo ta icio to nĩ indo tũkĩwega ciahoeirwo nĩ mũthikabu nĩ indo ciokire haha ikĩũmbwo moko ona no ngũigua ndacinĩkĩte ciĩ gwakwa na ndĩkĩmwĩre atĩ nĩ ngũciĩrora tondũ ndiĩ ndakĩhokerwo kĩndũ gĩa kanitha ũyũ kuma o tene wa rĩrĩa ndanjirie gũka gũkũ 85 ndiĩ ndĩhokerwo kĩndũ gĩgacoka kweaga rĩu indo icio nĩ ngũkĩrora ciĩ moko-inĩ mega bata nĩ nengerwo nyanake ithatũ ĩcingĩgĩkua cigĩrĩre mbikabu yakwa tondũ nĩ arĩ mbikabu. Nĩ arĩ mbikabu. Oh yes. Iyo rĩu acitwara gwake rĩ cicikĩrĩ kwa Ngiriambo nao mũciĩ rĩ ndwaraga gĩthimi kĩigana ũna kĩa ehia na etĩkia ti andũ othe etĩkia makarĩkia ti othe athĩnjĩri Ngai hamwe nĩ athĩnjĩri thĩ. Rĩu mũndũ wa Ngiriambo rĩ nĩ mũndũ ũkoretwo ahunjĩirio wetũ mĩaka no nĩomĩtie ngoro nĩomĩtie ngoro mĩaka igana ũna o akĩragwo we wĩ mwana wa mũtungatĩri ndũbatiĩ gũkorwo wĩna mĩgendere ĩyo agagĩthiĩ to an extent ya kũhingũra nginya kĩrabu gĩa kegi. Yes. Rĩu rĩ mũndũ we rĩ aikaranga ũguo rĩ tondũ Ngiriambo nake nĩ mũthuri ũkiumagarangaga rĩ aroya indo iria cia kanitha aramba aroya generator tondũ au hake hakegi hatirĩ thitima aroya mixer na speaker igĩrĩ araciĩkĩra harĩa rĩu haraihũragwo atĩa ini ũrĩa hũrire nyĩmbo. Yes. Rĩu maraigua indaeta ndietiga gĩtira nĩ mang'a. Rĩu rĩ ona mũndũ ũrĩa ũkũriboti mũndũ we atĩ nĩarahũthĩra indo cia kanitha rĩ no customer yake to marauga atĩrĩ speaker icio nĩ cikĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩa kanitha o ciĩna rĩtwa ĩ nake ndarĩ mĩanga mĩrũrũ no they are branded na agacitwara gwake. Rĩu itũra rĩranjirie gũtuĩka suspicious tondũ marauga atĩrĩrĩ tũtiragĩthiĩ kanitha tũtiragĩcemania harĩa kĩgongona-inĩ rĩu makarigwo arethia rĩ nĩ atĩa maugaga na matiũĩkaine na gũthiĩ kanitha reke twathiĩ harĩa ha moderator harĩa mũtungatĩri nĩho twathiĩ kwarũmĩrĩrwo rĩ indo icio nĩcio arahũthĩra kũhũrĩra andũ rwĩmbo indo therithie kanitha-inĩ. Nake mũriũ wa Ngiriambo atumia matikĩrĩ akenu na athuri a kanitha mũriũ ũcio waku rĩ nĩ atũneanĩte kwĩ ngoma o proper na agathahia indo agatwĩtĩra chaitani Rĩu na tũrendekithia indo icio mũgũre tuoye ingĩ tondũ gũtingĩtuĩka ũkĩhĩtũka hau indo iria cirahũra nguruneti nĩ cia kĩgongona. Niĩ kwanja tondũ ndĩ mũhĩtũkĩri hau ndĩraigua gotetema ngaigua ngiraci ici cigũicagio nĩ Kĩmani kameme-inĩ ngakĩrigwo indo cia kanitha rĩ ciatukanio na mehia. Kwanja nĩ ndĩraigua nginya microphone nĩ araciana hau agambage pũ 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 akiugaga thigitha thigitha maragana makauga kwĩinia nĩkuo ndawa. Indo icio nĩ icoketio tondũ na flash disk icio marekĩraga rĩ ndwona nĩ chaitani mũceri. Hatirĩ Ngai, hatirĩ Jesũ. Rĩu indo icio tũtigũcienda. Mũcuri tingiria mbũmenye ũrĩa mũgwĩka mwĩna mũrũgu ũcio mwĩhia ũcio icio mũgũre mũtũgũrĩre njerũ mũmenye ũrĩa mũgwĩka nacio ĩ tũkĩreherwo njerũ tondũ nĩ tũgĩcokereirie. Rĩu kaĩ gĩcanjama gĩkĩhana ũguo ĩ tũtiraciĩtĩkĩra na tũtigũcienda. Gũtingĩtuĩka indo cia mwathani nĩkĩo ciigĩtwo kwanja speaker ĩno nene ĩraigĩrĩirwo mbombo ya kĩgi.